Igongona-inĩ rĩa kũrũgũria waki wa nyũmba ya kũrugĩra njera-inĩ ya atumia ya MERU, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ rũhonge-inĩ rwa njera Salome MUHIA nĩoete kanya gaka gũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtie ma kwarahũra ikĩro cia njera na njĩra ya kũgathĩka tabarĩra ngũrani iria oho maratutĩra wĩra nĩguo njera igĩe na kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Waki wa nyũmba ĩno ũgũtwarithio na mbere rungu rwa gĩkundi gĩa NJERA-INI Foundation. Salome akiuga marĩ na mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio na mahiũ nĩguo gũtigĩrĩra njera irĩ na irio cia kũigana. We are working with the PS of livestock and cooperatives, Mheshimiwa Kilemi, who also happens to come from here, to see how we can improve dairy farming so that in the process of creation and expansion of industries within the prison sector, within the correctional services sector, not only can we increase the production of milk and all milk-related products like cheese, like yogurt, but also we can add the value. Ihinda-inĩ o rĩu abithaa ũyũ wa thirikari nĩ atũgĩrĩtie wĩheani wa honge na ikundi ngũrani iria itacũkĩtie makinya ma gũteithia njera cia gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra ngũrani cia ũkũria, akĩongerera na kuuga marĩ na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra maabithaa arĩa marangagĩra oho njera-inĩ marĩ na nyũmba cia gĩkĩro kĩa igũrũ. I'm very committed to implementing the presidential directive in creating house for the staff members within the next 5 years. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera gũkũ bũrũri-inĩ John Warĩomba nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra ĩno akiuga kũrĩa yambĩrĩirio hau kabere ta njera-inĩ ya Lang'ata nĩ ĩteithĩtie atumia na ũũgĩ mũingĩ wa ũrugi. In a special way, I want to thank NJERA Foundation through the Zafal Group for continuously standing with the Kenya Prison Service in our rehabilitation efforts and also for believing in us. This is the second major undertaking you are partnering with us, having done a similar project in Lang'ata Women Prison. Samuel Muhingo wa gĩkundi gĩa NJERA Foundation augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ici nĩguo gũtigĩrĩra ona oho moima njera nĩ megũkorwo na kothi mangĩhũthĩra gũthũkũma mũtũrĩre-inĩ. This facility is meant to have a long-lasting impression to the inmates post-serving their sentences, and the arrangement is that whatever it is that they will be making out of this facility, it will be going towards their seed capital. After they are released to go back to the society for integration, they can have some cash that they can use to make some businesses out of it. Mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Daud nĩ ahinyĩrĩirie maabithaa rũhonge-inĩ rwa njera metĩkĩre gwetha thoko ya indo cia mbaũ iria oho mathondekaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra njera ciao. We can even talk to the big furniture makers, not just for Meru. We do it for the whole of the country. The furniture sellers in Nairobi, where they can source their furniture. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.